Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna thayũ wa Mwathani. Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ arogũteithia mũno, tondũ nĩ Ngai ũtũteithagia. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩngĩũrio tũngĩrĩ athike, tũngĩrĩ mocarĩ, ngĩmangĩrĩ tũburi-inĩ, no Ngai agakũhe hinya, Ngai agakwĩhokera muoyo. Ũguo cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndatinda wega na thayũ wa Mwathani, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩiguĩrĩre tha. Jehova tũteithie nĩgetha tũhote kũrũma wega kiugo-inĩ gĩaku, ũtũnyite guoko arĩwe, na nĩkĩo Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ maku, tondũ nĩ ataũkagwo nĩ ũrĩa andũ matariĩ, nĩ ataũkagwo nĩ ũrĩa andũ mahana. Akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Jehova, tondũ nĩ maiyũrĩte gũtirĩrĩra kwega, kũmenyerera ona kũrongereria kwega. Ona niĩ ndĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ nĩ kiugo gĩaku, nĩ tondũ moko maku nĩ marĩ ũmenyereri mwega. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ moko-inĩ maku nĩ marĩ ũgitĩri. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, arĩa ũkwĩhokera gũkorwo me kĩgongona-inĩ, ona arĩa ũkwĩhokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa ũthurĩte nĩ makiragĩrĩria, arĩa wamũrĩte nĩ momagĩrĩria, arĩa wendete matihagaigaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ momagĩrĩria rũgendo. Na tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ arĩa wendete tha, iguĩrĩra andũ arĩa akirĩrĩria tha, iguĩrĩra andũ arĩa wĩthurĩire tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota na ũnyonekanĩre. Ndagwĩtia security ĩrĩa njega yumanaga na kũrĩ we, tondũ nĩyo tũbatarĩte ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatarĩte security, niĩ mbatarĩte security hamwe na nyũmba yakwa, nĩ tondũ wa ũgoci waku.
tukiruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook, othe twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ, nĩ thengio Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, reke tũtongorio nĩwe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
thayo mushayo nitayaga maithori njitaga muriri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe okera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na ngakena nĩ kũmuona ndĩramũmicĩte mũno ndinahota kũingĩra rũcinĩ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na mũnjĩra rĩrĩa twĩrĩgaine tondũ ndĩrona ta harĩ ihinda inene Bwana asifiwe sana na tondũ wa kũmenyera ũndũ na kũmenyerana ũndũ ũcio nĩ ũiguaga ũnyoteire ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka no ndikoretwo ndĩna ũru naguo wĩra ũyũ wa Ngai no mũingĩ na no wega kũruta kiumia kĩa mũico-inĩ tũkĩingĩra Monday prayers ndiahotire gũkorwo ngĩingĩra mathaa mothe kana mahinda mothe kana thikũ ciothe no Ngai witũ no mwĩhokeku no ndaiguaga no ndĩramũmiss kwanja ndahatĩrĩrio nĩ bills mũno ngoiga andũ akwa nĩ makirire Mwathani arogocwo nĩngũthekaga mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana kana kamicaga nyina rĩrĩa kahũta ũngĩkangĩigua nĩ kahũta mũno na kanyota mũno nĩ kaiguaga nĩ ka miss mũciari no nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai ona maũndũ moma na maritũha kwa Ngai witũ nĩ kũhũthũ tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe Bwana asifiwe sana na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire Mwathani arogocwo angĩnĩsikia manitiga gũthekerera rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũmicaga andũ nĩ ũndũ wa
na niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ tũmbiru tũngĩritũha mũno rĩ anga nĩ ngũthiĩ kuona my people no Ngai akanduta kũmwĩhoka, Ngai akanduta kũmweterera, na Ngai akanduta gũkindĩria na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Mandalay Players, Ngai agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo ndĩna ũndũ ũratũma ngoce Ngai mũno. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Pastor Monica na Ngai witũ agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo rĩu twetereire ũhoro wa kĩũngano, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we ari ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai agaconfirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Nĩ ndĩramenya Theophilus TV ĩna thĩna kuma yaha kũrĩa mamĩhakĩte matimĩtigithĩirie matiratũma kĩithi, nĩ gũtirĩ wĩra wakwa mũnyite mĩgwate, tiga no mbembe makometie gathanjĩ-rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnyite mĩgwate. Wĩra waku Ngai nĩguo mũnyite mĩgwate, niĩ ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tũgagĩtũmĩrwo mbiri ciria twagĩrĩire kũrĩha nĩgetha atĩ irekio, anga video itikore, anga macini itigagĩthũke. We hatirĩ macini yagĩthire haha kana Wangarĩ, ciothe nĩ inyuĩ mũheanĩte na ngoro theru, na nĩ mũkũheana ingĩ cia goro inyuĩ. Hatirĩ kĩndũ gitũ kĩnyite, no wĩra wa Ngai nĩguo nyitĩte, na he kiugo twathomete mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai ndanyihanyihagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na he mũtumia ũmwe arahũrire thimũ arathekerera, aranjĩra ũrathi ũrĩa ngoretwo ngĩratha ũkoretwo ũyũ wa kĩgongona na andũ a kĩgongona. Ũguo nawe ndũrĩ nja ya ũnabii ũrĩa wĩkuo, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ nĩ marataũkwo, na nĩ tũkũruta wĩra, nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Na mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma akururĩtie mũraũ, agĩrĩirwo nĩ kũrĩma kĩhinyio ategũtigia icigo itarĩ nĩme. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ makĩhũrĩte thimũ makanjĩra ũkũrĩha ngiri cigana ona ngiri magana maigana, thiĩ ũige gwaku thitoo citaripa.
thiĩ ũige gwaku thitoo. Niĩ tũcati twakwa ndarorire wardrobe ndona tũrĩ oho, ona twĩ tũkũrũ haha andũ aitũ tũgakorwo twĩ tũthirathiru haha rĩ, hatirĩ ona kamwe korĩte. Bwana asifiwe sana. Tũthogithio na twakorwo twĩna karima haha mbere kĩara-inĩ gĩkĩ kĩnene, twĩho tuothe. Bwana asifiwe sana. Na twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na thũ nĩ ciarahũkĩte, nĩ tũkũ intimidate na njĩra nyingĩ, no mũtikae gwĩtigĩra kana kũrwo nĩ hinya kana gũthangania. Na ti kuga atĩ mbara ĩno yathira atĩ tũhurũke mwaka ningĩ yũke ĩngĩ, itiĩtigithĩria. Rĩu nĩ tũmie mĩtwe piu, mũndũ wa kũmia mũtwe ũmie mũtwe, na tũbara tũngĩ tũngĩaga andũ matingĩũkĩra, no nĩ wega kũmĩkaga sure nĩ weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, tigai kũmaka, na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũtikorwo nĩ hinya, tondũ ti atĩ nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte, ti atĩ nĩ atĩ twĩna thirĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe makoragwo me ma gũtĩithia Ngai, no matingĩtũma nyinamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona rĩrĩa itahotete kwĩgũrĩra kamũgate ga ciringi 5, ndirĩ ndainamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ũguo ndirĩ mũndũ, tiga rĩu mũndũ ona thamaki, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwĩharĩrie kwaga kũinamĩrĩrwo na mwĩharĩrie kwaga gũtĩo. Moridekai ndatĩire Hamani atĩ tondũ nĩ amũboss. Na gĩkuũ kĩa Hamani gĩtiathondeketwo nĩ Moridekai, nĩ mwĩtĩo wake wamũragire. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Ũhoti ũyũ andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩ ũhoti wĩtagwo Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma mũico. Wanyota, wakorwo wĩna tũmaĩ hakuhĩ ũgakunda, wakorwo wĩna gacoda hakuhĩ ũgakunda. Bwana asifiwe sana. Wahũta, wakorwo wĩna gakimo na gatarĩ nyamũ karĩa ũkehũnĩra we na ũkehorerera na ũgeterera Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaigua maandĩko macio nĩ twaheo nĩ Wanjiru wa Njahi. Taika ikũrũkia hanini tũririkane maandĩko macio me thĩinĩ wa Timotheo. Second Timothy, ndona tũhe nĩ Second Timothy cigana Wanjiru witũ, na Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩnyenda kũrora kana nĩ tũrabuata kana nĩ tũratwara na ũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ngacokia ngatho mũno na ngatĩĩa Ngai mũno, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhotanĩire naguo, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ Second Timothy, twĩre namba cia gũtara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Second Timothy 2:11. Nĩ ndona nĩ twaheo ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umanaga gwĩ Kristo Jesu. Nĩguo ĩyo Second Timothy 2:1. Ngai witũ amũrathime mũno, Wanjiru wa Njahi na Gertrude Priscilla. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, tondũ nĩ maitũ tũtĩithie Ngai namo. Paulo nĩ kwariaragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai
twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno thĩinĩ wa 2 Timothy na nĩ 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ, onake aya gũtũkana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ, ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia mwanjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndĩrakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ndagũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũraini wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengi. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra, maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ, nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ nĩ maku. Ndĩratheka, ndĩramwĩra Ngai nĩ thengio, na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩhunjio kĩa haijakwo kĩohwo, Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo nĩngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga, tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire, kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai, ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica
TV ĩyo ihakĩtwo ũguo we. Ngĩmwĩra Monica, ici ti TV iria andũ metĩaga nacio. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ ũthaithaga Ngai. Tondũ Saitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe. Nĩ warĩtie no kũiga ona nona. Wega kĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici. Niĩ ndigĩthire wa ndigũri ndĩrakĩnogia nĩkĩ? Niĩ hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩno ũkaigua ũcio nĩ Ngai waria. Ũkĩrai rĩu mũrute wĩra. Amkeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe. Korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort. No tondũ tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii. Ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩonagĩra. Na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye. Na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto. Na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband. Nĩ iroto cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo nĩ ũiguĩte ĩka ũrĩa Ngai aragwatha. Rũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Niĩ mũtumia ũcio nĩ arathekiri na tareke ngwĩre nĩ mũhũthĩkaga mũno nĩ Ngai ona gwaka ngoro ĩno yakwa na kũmĩririkania nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigire ũndũ mũna. Ũguo ũndũ ũcio wĩkĩka nĩ ũratũramenya. Nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna bũrũri-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna Bwana asifiwe sana matũũra-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ũguo rĩ ũyũ aranjĩra ona ũyũ rĩ nĩ woigĩte kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo. Acio makĩohete rĩ gĩtiohagwo kiugo kĩa Ngai. Ũkoiga haiya. Na ndona kĩndũ kĩega ta ũkĩrũa mbara ũkĩmenyaga wĩna andũ arũi. Ũkĩmenya andũ acio nĩ a kiugo atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhĩngĩca. Aragũthomithia kiugo kamũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio ena ũhoro. No ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria na nĩ twacia ũhoro ũcio. Ndaririkana ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa thitoo. Nderwo thitoo iria tũigĩte indo citũ ti ciothe tũigĩte tũrĩ. Nĩ ndonyerere na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai andeithia kũhoera thitoo citũ. Ngai andeithia kũhoera makũmbĩ maitũ. Ngai andeithia kũhoera nginya na bengi citũ akaunti-inĩ citũ. Ngai anjĩra thitoo cia andũ akwa nĩ ciĩhĩtĩirwo. Thitoo cia andũ akwa kũrĩa maigaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ njĩhĩtere. Na ndera mũndũ ndamwĩra thikũ ici ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra. Ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ ĩndĩ ũhoro wa Ngai
ti muohe. Kĩrĩra kĩa Ngai witũ ti kĩohe. Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe. Kĩrĩra gĩake ti kĩohe. Kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai, Ngai ũcio ti muohe. Kiugo gĩake ti kĩohe. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Atĩ kũrĩa makũmbĩ kũrĩa andũ aya maigĩte ngano yao, kũrĩa andũ aya maigĩte irio ciao, nĩguo kũingĩrĩrwo nĩ kũingĩrĩra nĩ thũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ tũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũguria maũndũ mothe. Ona kanitha no mũingĩrĩre nĩ thũ. Gertrude Priscilla. No Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa material things. Nĩ kũranaga Ngai akĩnjarĩria ũndũ wa kĩroho na ũhoro wa material things. Na material ici nĩ cia andũ a Ngai. Nĩ cia andũ a Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ta makũmbĩ ma Mũisiraeli manyitĩtwo mĩgwate. Tondũ Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa 2 Timothy 2 kamũraini ga 8 na ga 9. Tũra ũririkanaga Jesu Kristo. We wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na arĩ wa rũciaro rwa Daudi. O ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũirehunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũhoro wa Ngai witũ ti muohe. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ona wanyu gwĩciria kana nĩ kũrĩa tũrĩaga irio cia kĩroho. Tondũ rĩu mũndũ wothe araikara ta mũmaku na taretigĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre rĩu nĩ mũgimarĩte. Ona makũmbĩ mangĩinainio rĩu nĩ ũgimarĩte. Na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ 2-3. No wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkareke Saitani akũhunjĩrie. To Saitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte. No we tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10 reke tũcokere ga 9 nĩgetha ũnyite. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo
o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingĩra kamũra-inĩ ga 10. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nigetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya onaniĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ we wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe ũthekirie mũno ahũrĩte thimũ akĩnjĩra, Bishop, niĩ ndenda kumbũrĩra thimũ-inĩ, watũhe maguta mũthenya wa Friday marĩa ndagũrĩte ndiramekĩrire karatathi. Sunday no ngawanyonire kanitha? Aca. Ngimacokia kũrĩa ndamarutĩte. Return to the sender. Na ndathire ngĩmaikia box-inĩ igĩragwo hau ya gũikia indo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua ndohoka. Ndĩrona andũ mewĩtĩkio tofauti na mĩkĩre ya maũndũ tofauti. No ndinagĩkomenti mũno ũhoro-inĩ ũcio. Laini 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku, ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte. Ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra ũyũ nĩ mũgarũre, andũ nĩ mahunjĩirio ihunjio ingĩ, no nĩ twathomire na ngĩkwĩra ihinda nĩ ikinyu tũcoke mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makĩria wa Ngai no kĩngenia mũno. Ona nĩ gwitũ ndakorire nĩ ndĩrabatara gũcoka, nĩ tondũ wa andũ amwe me mitandao-inĩ, first cousins. Bwana asifiwe sana. Haya, ona nĩguo njugire mũtumia ũcio nake nĩonete haraihu. Ũguo ũhoro wa Ngai twenda kũhotana nĩ twĩnyihie, twathĩke, hatigakorwo harĩ ũmwe ũtangĩhutio nĩ ũrathi na harĩ ũmwe ũngĩhutio nĩ ũrathi. Twerana nĩ gũcoka icagi-inĩ nĩ gũcoka icagi-inĩ, twerana nĩ gũthiĩ kũheranĩra nĩ gũthiĩ kũheranĩra, twerana nĩ gũthiĩ kũmera matigane na Ngai nyeni nĩ gũthiĩ kũmera. Ona nĩ ngakorwo ndĩho, ndigetue special. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he pastor ũmwe twatũraga nake, mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũkĩrugĩrwo gacai handũ twarĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa cai. Akĩnjĩra, we nĩ umĩte revo-inĩ ĩyo ya kũhoyagĩra irio na kũhoyagĩra cai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atĩ ũiga atĩa pastor? Ai, ithuĩ twakũrirwo mahoya-inĩ. Haiya,
Uguo tutibatie kuhoyagira kindu nake watu tutibatie gucokia ngatho akijuria ciaki ngatho ni ciaki wi uracokia na ni heiro cai atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke yari njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndũgũka ciugo ici tĩthuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimarĩ kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimarĩ kũrĩ mwene ũhonokio, atĩ gũtuĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia, atĩ nduĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya gũturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya gũturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania, no ngĩmũkania hau nĩ ahũkĩte kanua. Tarekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tarekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei twĩhokeke na wona twehokeka ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na tũtũre tũririkanaga atĩ Mwathani Jesu Kristo nĩ gũkua akuire na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3. Tũtikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Double Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga, nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicokaga kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria, nĩndigĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Tarĩ we nĩ wĩũĩ, Margaret tigatua nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtarĩ, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No iwe nĩ mwanderitũ, teniĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ amũrĩithie na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩwe nyumbũraga. We no ngataka kũria kumbũra ngai ciaku? Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra, ahunjia, aini nyĩmbo cia kũgoca mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire, Ngai nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu kĩugire twĩrire twahoya gũkĩ, handũ mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira, nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ, akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra ti nĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra, nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Rĩu nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka. Kĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana, twaganĩre mĩtĩ igũrũ, no tũkona Ngai. Nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishop wao. Ngĩmũria ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcio itakĩrĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ anderete. Andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho. Tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Yesu nĩwe mũciari waku wa kĩroho. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka, Ngai atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ, ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka.
ona wagaruruka Ngai ndegaruruka. Tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga guikara kiugo-ini kia Ngai, we niwe kiugo. Waga guikara uhoro-ini wa Ngai, we niwe uhoro, niwe mwambiriria wa uhoro uria mwega. Na niwe uhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangihota gwikana uria atari. Take tuigire kamuraini ka 14 thini wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andu maundu macio na umerage na mambere ya Mwathani ati matigage gukararaniria ndeto iria itari kiguni o iria ingauranagia andu aria maciguaga. Bwana asifiwe sana. Ni wira wakwa ni nguririkanie noguo niguo Timothy erirwo ni ithe wa kiroho. No ni ithe wa kiroho wa mutwarite wega wa mugaidite andu aringi aretwete ithe ya kiroho ri ni ithe a kiroho kia ngoma kia daimono kiroho gitari kia Ngai na no turameta baba kiroho no ni wega gutauraga ni roho riku. Ririkanagia andu maundu macio na umerage na mambere ya Mwathani ati matigage gukararaniria ndeto iria itari kiguni. Tiru ndingi menda gukararania kuhindi ndetitwo ni memerekia mwe hindi kwagira na mwathisi umwe wathiurukaga thiini wa media nda mathomeire ibuku riri ngimera ni ndigithi gukararaniria na mundu ndeto cia Ngai. Mandiko makwa ma Ngai uria ungiri njitikitie maria thomaga maria nie mandeithagia makwa maria thomaga makanunga ni manganetie. Waigua ukuikara gugu gutiri Ngai ikara na no ganetio ni thimu muhituki wa kwinogia na ngui cia kungi ni ta mundu kunyita kigui matu. Ni ndigithi kunyita ngui matu ciene ikara na ngui ciaku na kou. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Uguo ni wega guikaraga ari uria wiyo tari. Bwana asifiwe sana. O uguo tari uhonokio-ini wa Ngai ikara uguo na ndugacenjie na uikare uwi Jesu Kristo ni muthamaki wa thamaki. Ni akuire mutharaba iguru na akiriuka tondu nake we mwenye ndangihota gwika na aikarire mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira uririkanagia andu maundu macio na umerage na mambere ya Mwathani ati matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni o iria ingauranagia andu aria maciguaga. Tiu ndingi ni mendete ngarari muno. Bwana asifiwe sana. Kwe Jesu we gutire we Jesu ari muthongo ucio ni uri munane wana tutigikaraniri ikara uguo we uwi na ndukanagerie kunjita micemani-ini teyo to ndingioka ni ndetitwo niguo ngukwiraga ni media house ciganona no ndiathire ngimera urimu to cio ndirutaga makinjira na tigwitigira uretigira mundu cio ndagakurie ciuria muno gucokia ngimuriria ngura muno gucokia thi mucokie igire muno gucokia rimwe hau mugucokia ndiguka wana tijikire tutina tayugo na ndathie gukaraniria tai lihat ino ngatenge kireka tai ino ti ya tai wadi gukiririkanaga cia mahwanjira gwitikira gwa tai ni reverend wewe tikia kwa Jesu naki hudire mai ma Ngai thinga karani uhoro wake na mai macio makwa mbere ya nding'urithie makunukite kuna ndio moimaga mai ndithambe uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai. Huthire mai ma Ngai
maguta ma Ngai menjagwo na gũkũ thĩ, ũrĩa ngari mwaki nĩ ekũnjĩtĩkia ũcio mũndũ ũcio mũathist nĩ ekũnjĩtĩkia atĩ ngathia ngenogia ngĩetha script asa wĩra ũcio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesũ akagĩra kanitha to nĩ ndĩũĩ onawe rĩ ndũngĩhota gwĩkana onake mũrũ wa Ngai ndahotire gwĩkana oririo nĩ Pilato atĩ wewe wĩ mũrũ wa Ngai agĩkira atĩ waiga wewe mũrũ wa Ngai akĩrora Pilato akĩmwĩra wewe nĩ woiga wewe nĩ woiga. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai magĩkĩona ona ũgĩetereire ũira ũngĩ ũrĩkũ mũnene githĩ ndũigua gĩkwĩra we nĩ mũrũ wa Ngai githĩ ndwamũria ciũria ta icio ndiendaga akorwo ndũgũthikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga rĩ ikara tona nĩndoka kanitha kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni. Alafu rĩu mwakararania no wahota kana ithuothe tũgũkorwo twĩ win-win. Bwana asifiwe sana. Onawe ikara ũguo tariĩ wamera magũthikĩrĩria ũkera Ngai nĩ thengio no ndũkanaikare thĩ handũ Bwana asifiwe sana. Tĩtarĩu ũrĩa tũingĩraga Zuma andũ makanĩta magĩrehe ngari ikara na channel yaku na ũikare na Ngai ciaku ũganĩrwo gwaku tiga ũka kwĩganithĩria gwaku. Bwana asifiwe sana. Na tiwe ndĩrahingũragĩra channel kwanja nĩ aya Margaret Wangari na Carol Murugi aya matarĩ kĩene aya matarĩ ũndũ moĩ aya nĩo ũthamaki wa Ngai aya nĩo akiugo kĩa Ngai ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme akagira mũciĩ wake ndoka kwĩganithĩria nyũmba kwene tarĩu ndingĩũka gwaku Peter Kimani ndute iratũ nyambĩrĩria hau kũigĩra magũrũ na thongo ũkũnjikia njona ndĩ bishop waku ndakinya gwaku lazima ninyenyekee na ngathikagĩria kana riko kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere ndaigua gũkirĩtwo na nĩngwendaga gũthiĩ ndikwendaga gũikara nĩgetha mwĩhĩkahĩke okorwo nĩ mũrahe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngaikara ũguo thikĩrĩirie nĩ wega gũthikagĩrĩria kana kitchen kũrĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere wacera kũndũ Mwathani arogocwo wona ta matarokĩra no ũhoro marakũhe ũkamona nĩ ũkwendaga gũthiĩ waigua werwo ai ndũkũreka tũruge gacai ũkoima ũgathiĩ ũkathiĩ kũrĩa gwaku nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũtigũkararanĩria ndeto itarĩ kĩguni. Tũtigũcindana nawe ndeto itarĩ kĩguni. Inaũranagia andũ arĩa maciguaga. Aya, taki tũthomere-inĩ ya 15. Bwana asifiwe sana. Ĩkĩra kĩyo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ Bwana asifiwe sana. Ũguo ĩkĩra kĩyo harĩ ũrĩ gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na wĩra ũrĩa ũraruta tau nĩ wĩra ũrĩa ndutaga ona wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra korwo nĩ advert njĩkĩraga nyingĩ ngwĩciria tũngĩrĩ kũraihu mũno no ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na nĩ ũndũ ũtangĩnjonora no ũndũ ũtangĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkorwo na tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe, no tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. No ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind. No ũngĩona kĩhunjio kĩa ndaimono, ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno. Nikio Saitani arageria gũkũgucia. Saitani arageria gũkũgucia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wirore tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ, na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aithuĩ tũtikona ihenya rĩu mũkoragwo narĩo. Thebira tũthiaga kahora, kana tiguo andũ a Ngai kahora kahora kahora. Ithuĩ no tũthomera ĩmwe mweri mũgima. We nĩ tũĩ kwanyu mũthomaga na ithaa chapter 2. Ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩkĩo tũgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai. Tondũ Ngai kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ Saturday ho ĩrarĩ ho mweri ũcio ũngĩ. Ngĩthiĩ handũ mũcemanio we. Ndũĩ no tũkĩrĩ andũ tũgĩthiĩ mĩcemanio ũguo. Mũcemanio wagĩũkĩtwo mũno. Amwe nĩ ma-shareholders, nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ma-shares ũrĩa ũgĩthiaga Kenya. Ndathiĩ kuo ngĩkora kuma na andũ a media. Ngĩgĩkenera Ngai na ngĩkĩheo handũ hoithie na ngĩkĩhoithie. Ngĩrĩkia rĩ, andũ a media arĩa marĩ kuo othe marĩ harĩ niĩ. Mamũrekeirie kamera. Tũkwendaga atĩrĩrĩ. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, tuma na mũcemanio na inyuĩ? Nĩ tuma na kĩrĩko na inyuĩ? Ndũĩ he maũndũ mangĩ mokaga Ngai agakwambararia agagũikia mbere mũno, tondũ rĩu ũkuonekana media house ici area nene. No ngĩmoria no amwĩra yakwa ti nene. Kagakwa tarĩ kahĩ, ka media gakwa tarĩ kahĩ. Nĩ aya mũroka kũnyararithia mbere ya andũ. Ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ. Makĩnjĩra nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ. Mokae nginya icicio-inĩ. Tondũ wĩra ũmwe wa ũrimũ ndingĩruta. Ndũkanjirĩre gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra. Ndũkareke mũndũ akũnyararĩre gwaku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanareke mũndũ akũhũthĩrie ũndũ ũrĩa wendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũrĩ. Tũrĩ wone atĩ Theophilus TV atĩ tarĩ gaciko karĩa kanini gakũhe mwana iria. We niĩ kĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndiraga, na ndinyararaga kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Tũrĩ kũrĩ andũ matindaga makĩgia mũtumia wakwa kũmwĩtĩra wĩra. Ngamũria kamarona tarĩ kĩwĩ ũreka we. Maragwĩtwo kahunjie. Marona kũrĩa Theophilus tarĩ nduma ũraina. Tũgũkũhe ithaa rĩmwe rĩa gwĩka atĩ. Ndirikanaga rĩrĩa Reverend Leto abutirwo wĩra, ndarũgamire kĩng'ang'a-inĩ ngĩra andũ ũyũ ndakainamĩrĩra arũme mathiĩ makamwandĩke wĩra, ngĩkĩraga mũbuto ta arũme arĩa angĩ.
ngimera rĩra rĩtire ya mũndũ nĩ ritũ ithuothe tũrĩhũthĩre ũrĩa tũkwenda. Noguo nĩguo gwaikarire. Mĩtego ĩmwe nĩ mũkwendwo mũgokĩria meciria, to kwĩ njĩra ingĩ ihingũragwo nĩ ngoma mũtekũmenya. Ngĩmera ndagathi wabici kwa mũndũrũme atĩ ĩno CV yakwa ngwendaga mũnjethere handũ na ndĩ mũndũrũme. Ndiakĩhũthia mũno. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ti mbeca, ti gĩthomo, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai wakwa ti muohe. Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ arĩa maratinda magĩtũmana tigai gũtũmana. Sasa mnatumana kwamba maya nani? Na mũgoka mwĩhithĩtie ũguo na mũtumia. Tuigagĩrĩra ũhoro wothe metha-inĩ. Akanjĩra njĩrirwo. Ngama ũcio nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Hata kũnjirĩra kĩwe. Tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta ndũngĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwene rĩera, mwene indo, mwene ũtonga nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega kũrũgamaga. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia ngatha. Rũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũirĩtu waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhonokio waku. Yaku igakorwo nĩ sa yaku igakorwo nĩ sa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atũgitĩre, atũrũĩrĩre, atũhotanĩre na atũgimarie. Tondũ Timotheo ndatũririe mwana. Ndũgecirie Timotheo atũririe mwana. Timotheo aririe kĩarie nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ thomaga ũhoro wa Timotheo ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Na Ngai akũhe ũũgĩ wa ũtumia. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. No ti mũndũrũme kĩhũngũio. Ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio. Ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete. Ndũkae gũconorithia mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 16. Ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhuhũto. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Na ũguo tigane na mũhuhũto, ũthemage ndereti cia mũhuhũto. Atĩ nĩ kĩrĩra. Rĩitũ tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ. Jesũ arĩ mũthũngũ. Themaga ndereti icio cia mũhuhũto, ariũ na ithe witũ, itirĩ kũndũ iragũtwara.
nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Endo mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ngĩya igego ngĩkubero themaga na rĩa mahana ũguo nĩ Afineto na Humenayo. Tareke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, laini ya 16, themaga ndereti cia mũhuhuto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahi. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahi. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Mũhumenayo ũyũ nĩwe wakinyagia ndũmĩrĩri. Te Jesũ igĩrĩ atĩrĩrĩ, no atharie nyũmba ĩno na thikũ igĩrĩ njatome ake na maigua maririkana nyũmba ĩyo kĩgongona kĩu gĩakĩtwo matukũ maigana nĩ Suleimani. Makaigua manyararĩte Jesũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Tathikĩria igue kamũra-inĩ ka 18 igue Ahumenayo na Afileto nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgatuĩke Mũhumenayo kana Mũfileto. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mũfileto na Mũhumenayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa mafio. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio, tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kwa atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo, ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi, nĩ wahonoka ngakĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio, ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete, ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ andũ a nyũmba yanyu, kawe ũtangĩmenderia hinya ũrĩa wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na ithe witũ. Mũtikiuge ameni nene ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, no tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ka 18. Nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩguo maroiga Jesũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Nĩguo maroiga na makagũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Rĩu gũtinda hau wĩtĩkĩtie ndũiye tũnini wone ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũririkana. Ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online, tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tũikaraga tuohete iratũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũtikaraga ũguo nde. No ũkore ona gũkũ YouTube nĩ kũingĩrirwo.
horo wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo migote no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ arutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri rwa ũhonokio na we gĩtina gĩaku-rĩ nĩkĩo ndakwaithĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo-rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũũri rũrĩa tuoretwo ariũ na arĩ ithe witũ-rĩ nĩ ruo ũhonokio na rwa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩ arĩ tha tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Ndagatigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Wagweta rĩtwa rĩa Mwathani tigana na waganu. Nĩtwaiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga kũhĩngĩcwo meciria tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ona tũkũma-rĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani. Ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani. Mũthuri ũyũ-rĩ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake. Na tondũ rĩu nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri. Niĩ ndirĩ thĩna ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia ndũgecete no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka na nditĩraga harĩa ngũthiaga tondũ kwĩna guoya. Tũkũhĩtũkana kũu tondũ nĩ njũĩ ũgitĩri ti wakwa. Ingĩgitĩra nakĩ? Hĩndĩ ĩmwe tũtũnganire na mũthuri ũmwe agĩthekia mũno haha TRM akĩnjũria atĩrĩrĩ Bishop Mwathani arogocwo na arangeithĩria haraihu wĩ wiki no njũke? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ aroria atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Ngwendaga kũria kana no njũke hau ũrĩ ngũgeithĩrie hakuhĩ ngũgeithie na guoko? Ngĩmwĩra ĩ no ũke. Akĩnjũria atĩrĩ ndakena. Ngĩmũria nĩkĩ? To gwĩciragia wĩ mũrigicĩria wĩna bodyguard nyingĩ rĩu nĩ ngũthũraga itikanjĩke matharaũ cinjikie na nĩwona ndĩna thuti na tai kaĩ ciĩha? Ngĩmũria ndũ wĩ wiki? Ngĩmwĩra ndĩ nyingĩ. Ndũthia na bodyguard? Ngĩmũria ciake we nĩwe bodyguard yakwa? Nona mũndũ ũrĩa angĩũka kũngũtha rũhĩ haha wĩ haha ndũngĩũra ũkũgitĩra bishop waku. Ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria atĩ niĩ ndinanyita. Ngĩmwĩra tiga ũguo nĩtũnyue cai haha ti kabe.
tuikarite thi hau tugithekaga ngugurire ndubia anyua cai akindora ũguo akona nginya witoka kũngeithia akona tarĩ bodyguard ni ndiendagia mĩgũnda ndigĩrũkia mũndũ njiĩte Ngai twamũrathime etĩkirie twatigana ngĩma ndoka haha njoke thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jesu Kristo amũririe atĩ ndũraga na inyuĩ hekalu mahinda mo no mtiahotire kunyita, lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tare muici mumurage. Jesu jaberi urume niguo amerire. Bwana asifiwe sana. Mutu tugana na tugeithanie high five na turutanire uira. Bwana asifiwe sana. Witikio wa kugitirwo ni Ngai, witikio wa kureithio ni Ngai, witikio wa kumenyererwo ni Ngai, na ngamenya Ngai uyu ndangĩnjĩka ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga wĩra gwaku ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũramwĩhoka mũno, mũndũ ũcio nĩ ũramũtĩĩa mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũmũhete, tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ araruta wĩra wega, ũguo no ũmwĩhokere kila kĩndũ, ona cenji nĩ acokagia. Ũririkane na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kristo, niwe ũhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai, nĩ ekũnjĩhokera security njega, anjĩhokere ũgitĩri mwega, tondũ ndirĩ na ungumania. Bwana asifiwe sana. Ingĩtungata itarĩ na pride thĩinĩ wakwa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kwĩhokerwo maũndũ mothe. Ona ũgĩthiĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga. Niĩ ndirikanaga rĩmwe tũrĩ andũ-inĩ, tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete, ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩmĩtwa tũnganĩre nake akĩnjũria tarĩ we wĩkuaga, mũtikona mbeca mũngĩhota kũrĩha ndereba. Ngĩma nĩ ndiko ndĩ mũritũ, niĩ ndĩkuaga ũguo ngekua ngekora nĩ nginyĩre kũrĩa ngũthiaga, ũguo ndirĩ mũritũ, ndirĩ na weight ĩyo ya kũmakia andũ atĩ no nginya ũkuo, no nginya ũhingũrĩrwo mũrango. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũhingũra, na nyona andũ angĩ tarĩ maũndũ matoĩ. Ruta wĩra, wĩ mũruti wĩra mwĩhokeku. Hinya wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ũtorania wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatigie ndagĩka 7 tũrĩkie. Rũciũ nĩguo tũkaingĩra Zoom hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ ndĩkĩrie tũmaũndũ twĩho, na ona ndakĩrĩkĩrĩria rĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Rũciũ tũingĩre wega Zoom tũtarĩ na ihenya, ũguo rũciũ ũgoka wĩharĩirie. Nĩ tũgathoma maũndũ merĩ matatũ marĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hena bills mũtarĩhĩte, mũrĩkie kũrĩha na wambe ũrĩhe cia gwaku, ũcoke ũrore na mwena ũyũ ũngĩ. Amen. Aya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio, na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Na no ngamũhe thiri ya ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 na ibuku rĩa Timotheo
wa mbere cigana koragwo ari cigana nĩ ngũrora ke ndigakũhe ũhoro ngũheni no nĩ harĩ ũhoro ndĩrenda kũmenya wĩ haha ũguo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra warĩkia kũrĩha mbiru ciaku ririkana cia Ngai ndũrĩhĩte. Reke tũheo rwĩmbo. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ ĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime.
wanoke wemugarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wemugarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Theophilus TV, Murata wa Ngai.